Umu uthiete ona mbere na kugumira icigo itiganite guku bururi-ini, ng'aragu nayo ikaingira na gucungiriria ikuũ cia mahiũ o ũndũ ũmwe na andũ. Aikari a Moro matitigĩtwo na thutha wa kugumirwo ni ng'aragu na unyihu wa maĩ kumana na kuhwa kwa ndemu igĩrĩ iria imaheaga maĩ, makiuga ni kugĩte na unyihu wa maĩ na gĩkĩro kinene. Daka hii imekauka, imekuwa mashamba. Ukijangalia mwenyewe kumekatwa maploti ndani. Ukiingia ndani unapita katikati, maji hamna. Tunahangaika tukitafuta maji vile tunaweza kupata. Sasa saizi tunatumia maji kutoka kwa demu, na hiyo maji ya demu inakauka. Saa hii imekuwa ni shida, inanuka. Saizi tunaendea maji mahali mbali sana. Ukienda unakuta watu wamejaa. Laini ni kubwa, unaenda saa 6 asubuhi. Unatoka hapo saa 12 bado hujapata maji. Aikari rĩu magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũkaĩra thirikari ĩmacarĩrie kĩhonia kĩa naihenya nĩguo kũhũrana na thĩna ta ũyũ wa maĩ rĩrĩa riũa rĩara. Sasa tunachotelea tu tuende tuchemshe ndio tuko, lakini tunaomba serikali yetu itusaidie, itukumbuke, ijue vile tunaweza kupata maji hapa na au vile wanaweza kutuletea maji tupate vile tunaweza kutumika. Maya magithiaga na mbere, munini wa mutabania munene thĩinĩ wa Agricultural Research and Livestock Organization Carol Anthony Elisiba nĩ oritie Kenya magerie kũhandaga irio iria ingĩhota gwĩtiria riũa inene nĩguo kũhũrana na ng'aragu. Using conservation agriculture, we are able to improve our food production, specifically maize and beans, and farmers are more secure with this technology. In addition to that, it's a technology that simply controls also adverse effects of soil erosion. Riũa rĩrĩ inene nĩ rĩcũngĩrĩirie njũĩ nyingĩ kũhwa na gũcũngĩrĩria wagi mũnene wa maĩ na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria kũhũrana naguo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.